Ni kĩgomano kĩa mathomo gĩa KPI rungu rwa kanitha wa Gatoreki kĩrĩa gĩtabanagio o mwaka na kũmũrĩka maũndũ matiganĩte megiĩ rũhonge rwa gĩthomo. Ũmũthĩ gĩkĩarĩrĩria nginyagia moritũ marĩa rũhonge rũrũ rũgũmĩirwo nĩmo. Mũtaratara wa CBE ũgatũgĩrio ta mũtaratara ũngĩteithĩrĩria arutwo kwĩgĩra na ũgĩ mwandandũku ĩndĩ ũrĩ na ũkunderu maũndũ-inĩ matiganĩte. Thĩna mũnene arĩ thogora wa mabuku, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtuĩka mũrigo harĩ aciari. It is true that since we started the transition to CBC or CBE, the government has never stabilized in the books which we are supposed to be having. And it's quite unfortunate that after we purchase the books, they are changed again. These are the challenges the bishop has really talked about. Do we wait a bit as the books are being supplied and we just purchase a few copies, so that we wait until the curriculum is stabilized and then now we purchase books for our learners? Nato thogora tuende nginyagia mabuku ma subjects imwe matironeka, riu kanitha kĩendekithia cabithia mabuku ndũmwe na thirikari gutigirira aciari matiratangĩka makiona mabuku ma kũhũthĩka irathi-inĩ nĩ arutwo. We encountered a technical challenge. Our books have been published by Jomo Kenyatta Foundation, and as you may be aware, their mandate changed from publishing to scholarships. So we had to transfer the publishing to Longhorn publishers. So when we presented the work to Longhorn, they said it was not up to their standards. Children and young people must be helped with the aid of the latest advances in psychology and the arts and science of teaching to develop harmoniously their physical, moral, and intellectual endowment, so that they may gradually acquire a mature sense of responsibility in striving endlessly to form their own lives properly. Kurigana na muthikabu wa diocese ya Kitale Henry Juma Odonya uria kurugamiria ngwataniro ya thikabu ya kanitha wa Gatoreki ya KCCB, thirikari nĩ ĩrĩ na itemi nene harĩ kwagĩrithia kana gũkobofania mũtaratara wa gĩthomo riu akĩũria mathĩna mothe matangĩkĩrwo hatarĩ kũmaĩrĩria. We realize that the component of human dignity and education, they are related, and everybody has a right to education. And so also our children, those whom we are teaching, they have to remember that they have a right to an education. Therefore, children and young people must be helped. We are building capacity so that we help our young people. Ũndũ ũngĩ thirikari ĩmũrĩkĩtwo naguo nĩ ũici wa igeranio, riu kanitha ũyũ ũkiuga thirikari ndĩrĩrahota gũtoria ũici wa igeranio. Handũ-inĩ KUHITUKIRA TV rĩtũrako nĩ Bataru wa Mwangi. Stay with them for a few years, then they are now